kamode nyina kamode ando kinyo sai ona nyina kamode ri mwanake wake nä ikatitwo thukuru ä othe kaå tåramåcainä ri angäathoma ngumbarå angäathomia ngumbarå gå tirä thiri whatever you when you in a sacco whatever you do kambe ciothe wakomba wä sacco ri gå tirä thiri sacco gå tirä thiri kana rä gari yakwa kandä gwa sacco ndä rakomba ri ona gä tia ri nä karå tå ramå gwa sacco ena karåni gwa sacco gå rä confidential this sacco tikoragwo tu he mundu we ha we sacco ebude matarerie he mundu we ha we sacco okire kingi umenyera kuigeragia sacco he sacco arafu sacco ri ese vingi maita mere ese vingi tutaka sha capital iso to kwaria kwisa tasoka break to kwaria mwana wasiri to kwaria rosio he mundu ha we sacco ase vita ene yakwa ethia akobiro oko sacco ya ndo ya ndo 10 ko akobiro ndo ri nyokwa nende yakwira sacco ria aiko ndo ya ndo 10 ndo rikindurega kou you need to go sacco tio kobagira ndo besa kobagira ndo re mwina sacco iko referee wa mupira no referee hete mwira irathaka timu ino neno sacco iko referee tondu ria athi kobagira sacco ri wira go oya fomu sacco ndikwira no gucainira ikwira oge waga kwira winukio gatege huko na wainoga so people really need to understand this man nikio ndia kama nikio wana ngimeta manyite thaba ikiko mutwe gawe ko mutu sacco ri na ru twacoka ntukwareria horo wa savings ya sacco hau no kwanja mathingetwo kindu piu mura ko kemenya sasa yake sacco mathingetwo kindu piu twacoka ntukwareria horo cio sawa asante inoro mogene montare Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita na igongona rĩa kĩririkano kĩa mũmbunge wa Olkalau Mũtigĩri David Njuguna wa Kĩaraho no rĩrathiĩ na mbere kĩaro-inĩ kĩa University ya Nyandarua mwena wa Kapteni Olkalau na nĩ igongona rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩ hamwe na President William Ruto na munini wake Professor Kithure Kindiki na mutongoria wake makia DCP Rigathi wa Gachagua no ekinyetie thiini wa igongona riu na mahinda-ini maya andu a family ya Mũtigaire Kĩaraho no marathie na mbere na kuruta ndumiriri ciao cia kumucakaya. Thirikari ya kaunti ya Nakuru ni yambĩrĩirie waki wa thitĩnji ya ngari ya Kipleft ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheo ũthiũ mwerũ. Thitĩnji ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo cabros hamwe na gwakwo kĩoro gĩa kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Joel Kimani wa Njuguna ni aratarĩria. Ahũri a biacara mwena wa Kipleft oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya matatũ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nakuru kwambatĩria ikĩro thitĩnji ya ngari ya Kipleft. Pitaksi ndani mahali magari zinapokea wateja inatengenezwa cabros. Na nashukuru sana Susan kwa maendeleo yake ambayo anatuletea moro. Na ngĩaria ũhoro wa Kipleft kĩndũ kĩa mbere ndĩrona gavana witũ nĩ atwĩcirĩtie na njĩra nene mũno. Tũrona atĩ thitĩnji ĩno nĩ gũkorwo ĩna igweta mũno na ĩgĩe na riri mwerũ. Maugĩte thitĩnji ĩno nĩ ĩrakoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda iraya rĩu makĩenda ĩkorwo ĩgĩthondekwo na ikĩro iria ikinyanĩirie na oho ĩkorwo ĩgĩkĩrwo matawa ma kũmũrĩka ũtukũ nĩguo gũtigĩrĩra wonjoria nĩ ũrathiĩ na mbere nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ona mũndũ acuka thĩinĩ wa Kipleft aingĩra thĩinĩ wa thitĩnji ĩyo akaigua nĩ akinya moro na nĩ akinya harĩa hagĩrĩire. Kipleft kĩndũ kĩa mbere no twende gũkorwo twĩna murika mwizi marĩa maratũteithia tere igĩrwo mwena wa stage tondũ maũndũ mothe mahamĩire Kipleft ũkĩra ũkinya handũ haretagwo Tembea na Yesu rĩ hau no meocerana na mwathani. Ũguo tũngĩhota kũheo okorwo nĩ tawa gũkĩgĩa na ũtheri mũnene andũ aingĩ no mahote ona gũkĩithia na biacara ikorwo cigĩthiĩ na mbere tondũ ithuĩ Kipleft tũrĩ andũ a kũruta wĩra. Mũrũgamĩrĩri wa gavana mwena ũyũ Michael Wang'ombe akiuga nĩ gũgũkorwo ona gũgĩakwo kĩoro kĩerũ thitĩnji-inĩ ĩno harĩa kwa ihinda iraya onjoria marakoretwo magĩthĩnĩka kumana na wagi wa kĩoro. Na advantage ni mũno tuna municipality to municipality biacara yona kuma kwa national government cia ku develop municipalities halafu
governance ikikanya hota gutura biashara municipalities cia kinya moro thoko ya turi thai story nawe haha nirekiro kabros na hena kiro gira kwa uturi municipality nathiwe na mbere wega muno tondu nyamete mbeca na kama actualize. Tafarira ino iratwarithio na mbere ikinya-ini ria kwagerithia muthubari wa moro aria tafarira ingi ota ino irathie na mbere thoko-ini ya turi guku moro andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Bururi wa Kenya waya kugumirwo ni kwambatira gwa thogora wa muturire angikorwo thogora wa maguta ni ukwambatira mweri-ini uyu riri matura matiganite manjitie kugumirwo ni unyihu na kuringana na huri biashara hongeni itiganite guku mucii wa Nairobi. Thogora wa irio na ni wanjitie kwambatira muno kuria makiria muno kuri endia aria marutaga indo nja ya bururi. Waithina wa Kamukwa ni aratariria. Unajua mafuta ndio solution, ndio kila kitu. Once mafuta imehai, kila kitu inapanda bei. Hiyo ndio means ya transport. Hizi vitu haziwezi fika hapa bila kuletwa na magari. Vitu si kupanda tu zitapanda. Unajua sasa wenye wanakuanga na shida ni hiyo kupandisha hizo vitu. Kupata customer, kuwasikiza kipi imepanda, hiyo inakuanga shida. Sasa sisi tunasaidiana, kila mtu mwenye ananunua, mwenye anauza, mwenye anakuja ni amwe ahuri biashara guku Nairobi makiuga thogora wa muturire waya kwambatira angikorwo bururi-ini kugumirwo ni unyihu wa maguta riri matura matiganite nja wa kaunti ya Nairobi manjitie kugumirwo ni unyihu wamo. Gutiri undu ungitungika ya maguta ingihaica tiga kuongerera fare na muthio turongerera fare mumenye ati ndari na mbeca. Nikio turahoya thirikari ino itu ati imenyerere muno ndikae kuongerera maguta ona hanini tondu yongerera maguta iguthinia mukenya wothe na bururi itu ni ukorwo wi muthini. Oho no magite na nganja no hoti wa thirikari wa konina ngukumia rohongini ruru makenda makinya mahiu make watho gukinyukagirio aria marakuruhanio na kuhitha kana kurehe maguta matakinyanire ikiro bururi-ini. Sasa wale walio juu waangalie ni nini hii kinasababisha shida ikue, because sasa ukiniambia government ndio imeleta mafuta mbaya, mwananchi atafanyaje? Atajitetea na nini? Because nilikuweka pale kama mbunge, nilikuweka pale kama president, nilikuweka pale kama MCA, lakini Kenya unanifanyia hakinivai. Uhoro yukite gikundi gia gutetera ihoto kia mtetezi gethiete na mbere na kuhinyiriria kwehera kwa minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi makiuga ni aremetwo ni kuramata ruhonge ruru uria kwagirire. My name is Sifuna Msenya Stella, in charge of communication at Mtetezi. Mtetezi, a grassroots economic justice movement, calls for the immediate suspension of Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi and the Trade Cabinet Secretary Lee Kinyanjui following revelations that their offices were directly linked to correspondence surrounding the controversial importation of allegedly non-compliant fuel. Ado ina mushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Na aini kaunti ya Uasin Gishu ni matogeretie ikinya ria kuongerera marihi maria ateti maririhaga kuhuthira nyumba ciao hindi ya micemanio yao. Ona kuri uguo marenda guthaganio mitaratara ya uria mbeca ici iri makinyagire imwe kwa imwe makiuga ciahota kumora ta uria kwanahanika na hau kabere. Salome Murugia tutirihire na ici. Matogeretie ni Francis Njoroge na Grandford Mutuka maugite ati ungikorwo uri undu mwega angikorwo aini no marihwo mbeca ciao imwe kwa imwe niguo ihote kumakinyira na ihote kumateithiriria uria kwagirire. No rugeuria atiriri mbeca ici cirihagwo mwini direct kana ni cikorogotwo ni thirikari kana cikorogotwo ni CMOs, tondu cingirogotwo ni CMOs ithingikinyira mwini, cingirogotwo ni thirikari tigukinyira mwini. No ikorwo ati mundu arihwo direct akorwo ni rumbo rwake rurahuthika akarihwo direct. Undu ucio niguo ningiona wi mwega tondu ni kuga ati aini meguteithika. Ni vema wasanii wakikumbukwa, maana wamewachwa kwa muda mrefu, na naunga mkono maneno haya. Shida tu ni moja, kujua namna ya venye pesa hizi zinaokotwa, ni nani anachukua na vile zinaweza kuwafikia, ni njia gani zitatumiwa, channel zile za kufikishia msanii pesa hizo. Otherwise ni mawazo mazuri sana na ni pendekezo nzuri, lakini kama ni wazo tu ya mtu kujipatia pesa, basi hiyo hatuwezi tukaunga mkono. Makiaria guku Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu ona kuhana oro uguo ni magathiriirie ikinya riu ria thirikari ria kuongerera marihi kuri ateti wona mahuthira nyimbo cia aini makiuga ati ni onekanite gwiciria aini aria marauga ni matiganiirio ihinda rinene. Na mbeca icio cigukirihwo ri nigukina tari undu mwega muno tondu aini ni mahuthikite gwa kahinda kana na makahuthika uru muno. Koguo ni tukuona ati ihinda riri hihi ta meguteithika tondu na atongori ingi kana wana siasa ingi ite ici monaga ingi mateithagirio ni aini tondu mathondekera nyimbo makamathondekera maundu makaingira no maingira ri makamariganirwo. Koguo ri ni kuona tari kaundu kega. Riu thina wa
wakwa no umwene njugiru ni ikinya rimwe mbere. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Ian Lusava. Mchezo wa Shabiki nilisikia Citizen TV, nimecheza sasa miaka 3. The good thing about Shabiki, unaweza cheza na as low as the amount you have to the amount you desire to play with. Nili deposits like 35,000. Pesa ya kwanza niliweka 15. So ya kwanza nilitoa ikiwa 200,000, ya pili nikatoa ikiwa 300, nikarudia another circle nikatoa 500 that ago 250 nikajaza milioni 1. Niko na nyumba nyumbani nilikuwa najenga, so nitaweza kupump in, ni pump kwa biashara yangu kidogo na maisha yaendelee. Ukiamini kitu utapata, so as long as you are above 18 na unajielewa unaweza ukasonga nayo. Changamka champi, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Amigad, Muremi wa bebe. Amigad